Yidewita nerekinyuria thamaki wa Mwathani mambĩrĩrie gũthamaka na Jesũ Mwathani wao. Thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ, mĩtĩ na mĩtĩ muoyo-inĩ tũgakeũra na Mwathani. Mũkwĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria ngoro cika rĩa ũtheri-inĩ Jesũ witũ akirie gũka. Arĩa othe tũmwetereire tũgatũrwo thamaki-inĩ ũtarĩ kĩeha na maithori. Ikaro-inĩ cia arĩa atheru mũkiugaga kwenda ũtheru nĩguo ũgĩ ũikarage ta gĩthima kĩrĩa gĩtarĩ na hingo kĩhũaga nĩguo agethi manyuage rũgendo-inĩ. Mũkwĩrwo nĩ ihinda rĩa kwĩharĩria ngoro cika rĩa ũtheri-inĩ Jesũ witũ akirie gũka. Arĩa othe tũmwetereire tũgatũrwo thamaki-inĩ ũtarĩ kĩeha na maithori. Wakĩhota mũthenya ũcio wa Mwathani no akoiga nĩ niĩ ndamwĩraga kaingĩ rũgendo-inĩ. Inyuĩ aremi na kararia ndamwĩraga mũrĩ o